you? My weekend was super fun. I thank the Lord. Okay, mafuta ni wakwa wa Jose. Shati ni yakwa wa Jose. Kiratu. Nekia Germany. Arafati ndirakire Dubai. I flew over the weekend. Out Australia. Da gerira Australia tukona na Dibul. Kasongo mwana kotila ayo mudelo ni Facebook to na Dibul Kasongo walilala nagora tubag nire kinya ndo magekwira ati ati ne ihinda nire kinya no aigira Jambo Jet muthikiriria no ega tondu uri utari urathi na Jambo Jet ne ndega itu ya Kenya ne thia guku loko na ne thia international ne thia Congo Entebbe na Rwanda. Oh. Nachoma. Mkubwa ulikuwa Rwanda. Mimi sio family ya Kasongo. Nachoma bwana. Ama ulichukulia sasa Rwanda? Nikaenda Australia. Unachoma bwana. Nikaona Dibura hakukaribii. Hakukumbuki ukipigwa picha. Nireke ngwire Gaina wasiama nigo tigo ndatigirwo ni ndege ndi airport ngiona ndigũcoka ukiingira Jambo Jet ugikinya Mombatha ngiconnect ngimenya toro Mombatha marindi ni kuri kundu wetagwo Mambrui ri ndi ukimenya ri ira ndirarwo ni wonwo mugithine nduri mundu mwega by I'm not happy by the way ndirakuhurire we ni msoro tondu ariri Take kwire none urendirie guoya ni njikarite uguo nditumaine uguo ngithambira horetie thimu ri ndironire kinywa fambothi okite atiriri wethe tuni muthonie amenya te wi guku amenya te twi nawe ona ni ngira anengera thimu ri tarore urahurire maita maingi biu maita muri ate ona nyamenya ta twina guku sija post kusema niko Malindi ndiugete handu twina farm vote wewe uramenyire ate twina ke kou ru kinyora post ndakora terere da ke bidwo go post to dia menya uri ogwika asa in fact gotiro kendo post te ona nira na dige posta maundu ma mundu ni mo posta maundu maria magonie ona kendo go post kia mundu ni Stacy Hwaini he kaundu kangiite oguo ni ngoda tugasota out twina muthikiriria at least kahumbira gakwa no ne wathi more ndoya thimu urambekire inegene Ndakora ikara kaura no menya mugithi ni uthukaga ndirometa na mugithi ndiramete kuhunga pampo na muria ni aje ndikigari na kindu ndirenda Argentina gathemba ta muiguthukirie aokira runyatha ndamure na mena u eyo ne maine okay arabata thacigana eyo na ndege ni njioru we arabata na mugithi atera rucio riu ni hindi ya gutumenya no rutho ndinga marakiri kou ai gukiri ndege ronekaga Kora baterere fake it ero gokinyeta go thaigiri gwetereire na ibindu tokire na SGR mwakinya thacigana is good ndimegeria ni ndirimegeria tokire na first class ona class gitirato matia fata okikinyira thacigana tokinyira tha kajuga ni 11 nogete niko ni athikiriria uliangalia wasikilizaji ukaona wanakaa Githurai 45 yenyu kaenda na ukaambia ni vijana woi wakiwa kataibu na mira comments ginya droga woima ni hage ma Chris wa Dubai Chris Liam please etai gathemba etai jere ona thina wako munene urariri Jambo Jet urakuite passport yao utietagio Mombatha ndahoete mundu nyonani oguo etagio ona Uganda etagio ona gibande matianjetirie
no rĩu rĩ nĩ wathondekire harĩa notification bado ndirathondeka aya gĩtige gũtinda ũkĩrota gũthiĩ no nĩndĩrateithio tondũ passport no ũteithio ĩikare ona mĩeri 2 gũkũ kũringana na ũrĩa gũikaire tamaka ndekire ũguo niĩ ndoragia atĩ Jambo Jet matingĩtharia rĩtwa Jambo Jet ndege-inĩ ciao tondũ rĩu ingĩingĩrire very comfortably gũtirĩ mũndũ ũngĩamenyire gũtirĩ ndege thiarora ĩna tũtĩ tũnini no ndagũgĩkoma tiga cia mera cia cumarĩ no aithuru otherwise karibu sana thank you very much rĩa ngima ya kabaga rohorere ma na ngima kenjo kabosi east or west home is the best home is the best na nekengwĩre home is the best ni wona mutumia ona ni tukũria ndeto ici uthinjite ciana na haha jirani guthinja ngai nginya ndirarigwo atiriri kai unene uyu ngituika ki ngai wa matuini I saw it sad na igacoka mangai maciana ikoyo ikaiganiririo ni hetukire mbica itakwenda kuona tondu era postetwo ni muini witagwo Rayvanny na nirambite aga congratulate mutumia ucio ni mutumia ni no nyende kumenya kana ni ari ciana yes tondu oyo ũngĩũrio rĩ athuri nĩ mainagĩrwo nĩ Queen Jane athuri nĩ Nyamũ athuri nĩ Njegeni athume majini numa mutumia ũikarĩte akaibada 0 1 2 9 months yes hadi 9 months ona tikaboki wa boti waku ona korwo boco nĩ crime that is demonic 0 1 2 9 months ndayaku ĩgakinya hau ũgaciara mwana yes ona Nyamũ rĩ Nyamũ yothe tondu Nyamũ ĩtagwo mamo yothe ciaraga nginya ngui nĩ rĩ mweri nĩ rĩ periods every female dog o nginya icio nĩ irĩ periods kĩndũ gĩothe gĩciaraga ta nĩ ũgathi kũhutia tũgui twa ngui gũkũrũma oh yes ona ngũkũ kana thia kũhutia ngũrwe kana bata oh my god nĩ gitagĩra ĩna ũru mũingĩ mũno ndeto icio nĩ tũgũciaria no nĩ ngwendaga kuga atĩrĩrĩ kai unene ũngĩtuĩka kĩ niki kiu it's sad masaka yes kugitira unene wow power niki kiu power wow security ya power wow yes ngai ndukanareke bũrũri ũyũ witũ gakinya kũndũ ta kũu we pray na arĩa mangĩkenda kũũkinyia kũu ngai ithuĩ nĩ twakũnengera cio maroho woi mangĩkaruta mĩguĩ ya mũthemba ũcio ngai tũhĩtĩre acio twambe tũrĩe ngano by the way ngano ya Raha Premium ngano ĩgathĩo na ũbacĩrĩri mwega na aya nĩo marathĩa no marathĩra ndĩrenda kwamba kwĩrathikĩrĩria na no menya kwĩ mũnyamũ ũretwo mũrimũ wa cancer ũkoragwo wakĩrĩirie mũno cancer ya nda na mĩmero na whatever kwĩ andũ marathiĩ na matithĩaga ngano makari package ngano iria othe marogota na tondu mena maritwa manene magacitwara guku ndũnyũ-inĩ na ikendio anowingly andũ acio rĩ nĩ mathĩaga ngano nĩ methĩagia marari package na mũthemba ũrĩkũ nĩ ikinyĩtie ikĩro kana no ta mũthemba ũyũ wa mũkoro ũyũ wa na jirani makahũthĩra okora matũnine magari package kĩndũ gĩtarĩ kĩega aya maretwo Joy Millers nĩo marahũthĩra ngano ĩno ya Raha Premium gĩthĩi gĩgathĩa ngano hatarĩ kũhunyĩrĩra ũkahĩtũkia na mũtu ũcio ũkaũkora nduka-inĩ wenda kũrĩa mũtu mwega wa ngano fortified multi-purpose baking flour ĩtĩkĩra kũingĩra nduka-inĩ ũgũre mũtu wa Raha Premium fortified multi-purpose baking flour ona kũrĩa South Sudan tũramaiga mahoya-inĩ ngai mama amateithie nĩnguonete ultimatum ĩgũikĩtio nĩ Trump rĩa kũrĩa Nigeria atĩ nĩ maroraga akristiano ona merega kũraga angĩ magĩbatithio rĩu akristiano nĩ tũnyitanei tondũ gũkũ bũrũri ũyũ witũ nĩ twenda Ngai tũhoyaga Ngai ũrĩa wĩ muoyo rĩu nĩgetha Ngai agatũgitĩra tũmahoere nginya acio oh my goodness no niĩ ndirĩ ndaigua ũndũ ta ũcio ũrekwo nĩ mũtumia twanaigua maũndũ magĩkwo nĩ arũme no ũcio tamakane kũgitĩra power wow no rĩu rĩ ndũyona akĩmĩonete mũndũ akĩgwa rĩu ndikĩũĩ anyway kenjithĩrie cia Kenya nĩcio njithĩragia mũno ta cia kũrĩa Rwaka angũnjĩrĩria kũnyandĩkĩire evangelist atumia mataramũkenirie atĩ arĩa maina ngĩrori igũrũ Rwaka ndamũracio akorĩa banana ndamũracio nĩ top na nĩguo matũkenirie ndacoka kũnotice evangelist nĩ akoragwo TikTok rĩu nĩ amonire makinyĩte cuma makĩgwa chini kwa chini kwanza heho wagũaga cuma-inĩ ũrĩa waku kwamboka matũkenirie
muno evangelist. Mimi naweza taka kirudio. Kawa evangelist ni wewe in the wrong place. Wana wakinya video evangelist skip. Oka skip. Skip. Kana wabate. Henya. Maudo magakorwo me very good and very nice. Ni marutire wira mwega. God bless them. Amen. They did a tremendous job. Erure. Tungiagire kumahe platform wewe. Magikainira ku. Teruze wakinya suma akagwa moja kwa moja ri. Akiruri utangihota ginya kuhura nguo. Yes. Ni skin kuguthuka. Na riu nionire handu agethi guthondekerwo. Ona taru gukirira ori cia rori cio irathi na itiraroga mahandu hamwe irathi thiete riu mekoinira ku. Victoria Shai. Ito no weruga magandu. Mathaa mana. Na by the way ni turakurehera Raha Premium Ngano. Yes. Raha Kafagara. Raha Joymax. Yes. Raha Animal Feeds. Kabikendi gaka turugerere please. Kau ni tugite ni tuguthie. Yes. Turugerere ugu to skip to. To skip kamalo. To skip kamalo nigetha ni tukahuia tugacokereria nyamu yo neo ikurute kiongo no kiruge. Neo engi ukora twika ndwaro Ngai mutigecokie ni tugukea iri engi. No iri ya mweri 14 tugakorwo Naivasha. Naivasha town. Naivasha. How? That's where I started. Naivasha. Ni hari oguo. Naivasha. Naivasha. Tiga Friday no iri engi. Nigetha yo engi ri tugathie itherũ Ngai Kisiria na Ngong. Riu maikie vote. One of the Moria wa Kaguku tugathie ku. Na nejo hende yo tugithi Naivasha Maina wari Muru ni akangurira mutu. Yes, nigetha tugithie tukorwo na kindu kiembemba-ina gia kuheana. Thank you Maina wari Muru in advance. In advance, God bless you. Moja kwa moja ndani ya chai. Chai kwa mkutasari. Wacheni huyu nimsaidie. Hapa namna gani? Rekei ndeithia mundu. Ithe tigwa andu aitu. Rigeji. Kwaria after gukira for a very long time. 50 million kuneanwo kanitha-ini. Orere arimu maragoma. Mane heo kindu tondu marareguo turatecekeire banana tugetha no guthondekithia Ngai athikiriria kwa nginya njinga. Kai matukai no uma. Broad based is not a party. Pass. Ngarau ne ingira. Na githĩnji nĩ rĩtwa rĩega mũno. Njĩra ũrĩa riugĩte. Githĩnji ni jina mzuri. Ama namna gani my friend, lakini muniambia vile inamaanisha. Nakwambia sasa huu. Moja kwa moja hadi chai kamili. Ndani ya chai kamili tunaanza na Malindi. Niende kule ya Malindi. One and only ukipenda zaidi Root. Yes. Root kumbuka ni dadake babu. Baba. Mwenda zake. Wakiwa kule Malindi alisimama na kubonga. Akasema wacha niwaambie ukweli ya Mungu. Broad based is not a party. Broad based ni tumbo. Broad based ilikuwa tu ni harakati ya esophagus. Ilikuwa ni njia ya kuteremusha chakula kwa tumbo. Sasa sisi tunafanya election zetu kama chama cha ODM. Hello? Ndio mara spokesman uramaragiria. Na huko viga rati timorwa. Wewe fire sucks. Maza. Tumia kanwa kau. Kodera gona Gikuyu. Na hawa ndio walifanya tukamiss flights. Sababu walikuwa wamejazana kule Malindi. Wakifanya siasa. Walikuwa wamejana mkutano kusema bro. Tunakupenda sana. Lakini tunapenda ODM zaidi.
Wewe kaa ukijua broad based is never a party. Sisi tuna chama chetu cha ODM, alafu tunajitolea sisi mwenyewe 2027 tutatoa. Either wewe ukuje kwetu ama tutoe president wetu. Wololo yaye. Kidogo naye ukipenda zaidi mkuu wa majeshi. Moja kwa moja hadi kanisa la ADC. Location ni Vihiga County. Moja kwa moja anadondoka kwa gari na kwenda kwa mchungaji. Anatuma 50 County of Vigas 50 million Kenya shilling. Vigas cannot be 50. Kwa nini? Kwa nini anapea 50 million Kenya shilling? Kwa sababu lile kanisa linataka conference hall. Wow, iko na emergency. Yes, iko na emergency sana. Wow. Kanisa linahitaji conference hall, linataka kukua na ghorofa 2. Wow. Yes. Ikiwa huku chini wanaboeka. Yes. Wasikia wameko chini kama wako chini sana. Kama paso. Yeah. Na pia kanisa lenyewe sababu liko ndani sana Vihiga, linahitaji screen ile kubwa. Na kama hiyo haitoshi, wakampatia mchungaji gari ndio aweze kukua akienda home fellowship. Hii yote ni kwa hii 50 million Kenya shilling. Kumbuka kanisa lenyewe lilikuwa limejichangisha 20 million. Yes. Likaongezewa 50. Sasa liko na 70. Arogia kumarathie mataregua. Na ukumbuke huku ndio walikuwa wamekatazwa. Walikuwa wameenda kupitia mbunge wao, waende wakatazwe kazi ya kuzunguka usiku, waende kanisani. Wow. Ndio maana pesa inaweza kuwa walituzungukia anko. Labda. Etodo mabugani areto. Kwena githina kia ndogo thiruruka matare nguo. Yes. Wow. Makoro tondu na hindi waugo guo ri, hindi munene wa bururi. Areonekanire akirore akiaria na andu me thimu-ini. Ndiramionete? Ndionete. He andu aria na andu me thimu. Thimu anyitete yo uri, andu ni aina manu. Nani aramona mesawa. Na nera mariria. Akorio atiri munene, ndurugamie thimu. Amen. Andu makoria atiri agikora araria na thimu ona kona sawa ri. Toko niguo ona bururi wi muina manuta wi sawa. Oi guys. Where are we? Before we were rudely interrupted. We are still there. Yes. Aruta 50 million ndo maroria atiriri. Mbona atoe 50 million wakati lecturers na some of the universities zinafungwa? Kama ya JKUAT hata mali gani? Kuna moja imefungwa. Yes. Oh my. Mbona atoe 50 million kanisani? Anasema hii kanisa limesimama na yeye sana. Nini? Kwa makanisa yote hapa nchini. Kanisa ambalo limemshikilia wakati marafiki walimtoroka. Ni kanisa ambalo liko kule kitongoji duni cha Vihiga. And moving on to other very, very serious issues. Kuna jamaa ukipenda zaidi anajiita Anko. Anko Samueli. Kidogo Anko alitaka kusimamisha rege. Akasema hii rege ya one time na isimamisha. Mkileta mchezo. Kidogo wakati MC alishika. Nobody. Yes. Even from Jamaica, Kingston can stop reggae. Can stop reggae. Yeah man. Yeah man. Kidogo kumbuka Rigeji alikuwa amenyamaza kwa muda sasa. Akasikia atakufa. Kumbuka huyu ni king wa comebacks. Akasikia yeye gogo. Akasikia siwezi vumilia. Akajali ya mudhuru. Asha, mudhuru sio atakuwa atia. Asha. Mudhuru sio atakuwa wana. Akasimama na kuchukua kipaza sauti. Akasema, "Ndeurerie andu aitu. Ndeurerie." Uncle Sam. Ndaukania. Na ndwenda gukwiro. Ati mucera na mukundu. Akundu ko gatake. Mucera na gireji. Ati jaga takio. Githeji. Mucera na muici.
Aya take. Mucera na wa maboco. Aringa gatakio. Ngai. Mucera na wa makeki ahurunjagira andu guo. Mucera na wa karinda ahiuragia take. Aheta gota. Kaya makauna kaigwa. Mwathani. My father. Heya. Aramura we ungikienda no tukiarie no tukuohere. Mehetia no gocokera ringi. No ngwiciria no wakanyita point. Mucera nau na mukundu akundukaga take. Ni gikuyu akiuga. Arateterithia ringi. Mucera na githinji. Athinjaga otakio. Mucera na makarinda. Kogo dakane, you're too confused. Ore hiuragia otako. Kai. Ro nake munene ri, ni arakiiguire. Haya. Ni aigua ati ni abatirio niwe githinji. Oh haya kare oretwo guo. Haya ndigwete. Haya. Ari gwari to uniriaga muno. Wow. No ru atukimwire meaning. Tiriega hawa. Kuratuika thiini wa social media ri. Tiriega. Ritumiritwo ni andu #yo 820,000 times. Makiuga ni riega kana makiuga. Riu makiririba makandika magekira #githinji. Githinji tiriega. Rauga ati ni riega muno. Ni oi. Aca rauga tumwire. Ni ukumwira. Ndari kuo ni amba guikuruka riri. Ni soya ng'ini ni rekikanga umuthi. Katombe tukirugia itha. Oya ya suruhu riu niwe githinji. Ucio riu no ngitwo guo. Ni mohoro ma